Magithie na mbere na guthimida agreement yao ya uiguano rungu rwa thirikari nyandanduku, President William Ruto ni amurite muthiritu wake mweru Raila Odinga ta barothi wa mwanya bururi-ini wa South Sudan kuria bara itumukite gatagati wa thirikari na gikundi kia aregani. Ndumiriri iri yerekereirio ni mwandiki mukaru wa maundu ma nanja Korir Sing'oei yugete President William Ruto uria no muikariri giti wa ngwataniro ya urumwe wa mabururi ma Afrika orite Raila Odinga tuike barothi wake wa mwanya bururi-ini wa South Sudan. Ihinda-ini riri Raila araithirania maundu uria marathie na mbere kwigariura bururi-ini ucio hamwe na kuoha thabari nginya muciĩ-ini wa Juba ukinya ndumiriri ya President kuri President Salva Kiir na munini wake Riek Machar hamwe na anyiti itemi angĩ. President wa South Sudan Salva Kiir kiumia kihituku ni aravutire gavana wa gicigo kia Upper Nile kuria bara ihiriirie gatagati wa mbiraru cia thirikari na gikundi kia aregani kiria araiga kiranyitwo mbaru ni mung'etheri wake na munini wa President wa mbere Riek Machar. Bara iria itumukite South Sudan icungiriirie makiri ma andu gwitharira kambini cia ethari ngui. Urumwe wa mabururi urutite mukana kuga maundu makiria kuharagana bururi-ini ucio na bara ya ihinda iraya ya gucokereria akorwo makinya ma naihenya matigutacukio. Mbiraru cia South Sudan cikitie ngono athiriti ya munini wa President Riek Machar kurumirira ngui iria itumuritwo ni gikundi kia aregani kia White Army. Machar uria ugathikeirwo kioho kia nyumba ni President Salva Kiir arekwirwo kunyita mbaru gikundi giki. Kiama giake kia SPLM-IO ni kireganite na mbukirira cia kugiritanio na gikundi kia White Army kiria kiumbitwo ni ruriri rwa Nuer ruria rwarwaga hamwe na Riek Machar making'ethanira na ruriri rwa Salva Kiir rwa Dinka hindi ya bara ya mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2018. Not only in Juba. Urumwe wa mabururi urauga gwakiriria kwa miario ya ucogeri kwa kuhurunjania bururi ucio na makiria na mithingi ya kinduriri. Hindi oyo thirikari ya Amerika yuritie President Salva Kiir kurekereria munini wake na kuga ihinda-ini riri atongoria a South Sudan magirirwo ni kuonania weheani wa gucokereria thayo. Machar ahingiritwo mari na mutumia wake na arangiri eri. Kurumirira agreement ya thayo iria yaninire bara ya miaka 5 mwaka-ini wa 2018 gatagati wa arumiriri ya Machar na Kiir, South Sudan ikoragwo na anini ya President atano. Machar uria mang'ethanire na Kiir kwa ihinda iraya no uratungata ta munini wa President wa mbere. Raila gukorwo agikinya ndumiriri ya President ya kuhoreria ngui o riria akoretwo agikana ndari thirikari-ini indi ndariri ironania ari thiinie gatagati. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.